Iria ria Olbosat kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ iria ria mwanya. Nguo iria nene makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na ya gatagatĩ cionekaga iria-inĩ rĩrĩ. Nyoni cia mwanya citangĩoneka kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa thĩ cikoragwo gũkũ, maũndũ marĩa magucagĩrĩria atarii kuma gũkũ bũrũri-inĩ na itoka ciakuo. Nĩ ndĩramenyekire gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ mbere ĩyo ndĩtioĩkaine mũno tondũ andũ aingĩ magĩthoma matiarĩmenyaga. No korũ nĩ rũkinyĩte handũ rĩkamenyeka mũno tondũ andũ aingĩ nĩ makinyĩte gũka, investors nĩ maroka, andũ makauma Mombasa, Nakuru na kũrĩa kũngĩ country wide. Bũrũri witũ wothe nĩ maroka kwa iria rĩrĩ. Gũkorwo kwa atarii aya nĩ ũndũ wĩkĩrĩte thuti thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Rĩu ĩrenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mbeca iria atarii aya mahũthagĩra macera. Twĩna rĩciria rĩnene mũno rĩa kũhingũra iria ritũ rĩrĩa norĩo iria rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa Central Kenya na nĩ iria rĩna potential nene mũno. Mwaka ũyũ tũmĩbangĩire milioni 10 mwaka ũyũ wa 2016-2017. Itua rĩa gwaka hoteli ya kĩrĩu na ya wanga nĩ ũndũ ũtanyitĩtwo mbaru nĩ aikari amwe arĩa makuhĩrĩirie iria rĩrĩ. Ona thengia gũkorwo na baratha na maobitha thirikari ya Nyandarua igũrũ rĩa waki wa mũkawa ũyũ, aikari a Nyandarua rĩu nĩ maũkanĩte magĩkaĩra iria rĩao. Kũrĩa guothe nyamũ citũ irĩaga nĩkuo marenda gũka ku club, nĩkuo marenda gwĩkĩra bacon, nĩkuo marenda gwaka o kĩrĩa marenda gwaka content icio marauga tũtirakĩrega, no kũrĩa maraka nĩ riparian. Kono magũra mũgũnda ũcio wĩ hakuhĩ no tũkene mũno gũkĩra gũka riparian kũrĩa nyamũ citũ cirĩaga. Tukeyũria atĩrĩrĩ, iria rĩrĩ ritũ nĩ rĩgũkorwo rĩ safe tondũ o mwaka tũkaga gũkũ ũguo kana tũikaraga gũkũ tũgakora maĩ no gũthonga marathonga. Kwakuo kwambie kũrutĩrwo biacara gũkũ rĩ, kweri nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyerera iria ritũ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrũmĩte kĩnie gĩtĩtĩrithia atĩ no nginya waki ũcio ũthiĩ na mbere. Aikari nao nĩ gĩthũri maregũtha makiuga atĩ matigwĩtĩkĩra iria rĩao rĩhuke makĩonaga. Matua maya merĩ marambĩka mbĩtĩka gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ wayo. Iria ritũ nĩ gũthira rĩrathira. Gwakuo rĩ, iria rĩu rĩathira rĩ, twanina kuma andũ arĩa mena mũhuro witũ Laikipia gũikũrũka ũguo tũrorete marirare. Na nĩ maũndũ megũkorwo mena ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ a itũũra rĩu nĩ ũndũ ageni arĩa marĩũkaga makamagũrĩra waru ciao, makamagũrĩra ngano yao tondũ nĩ gũkũra nginya ngano, makamagũrĩra iria rĩao na maũndũ maingĩ ma mũthemba ũcio. Nĩ project ĩkorwo ĩna ũteithio mũnene mũno. Development iria tũrenda gwĩkĩrwo gũkũ nĩ nyingĩ mũno cikĩrĩte kwamba gũka iria-inĩ. Mwambe mũtũthondekere bara ĩno kuma harĩa twĩna mĩaka 10 gũkũ yũkaga ĩgaitwo tũmahiga nuthu, rũciũ magaika tũmahiga nuthu. Iria rĩa Olbosat nĩ rĩa mũmwe gĩcigo-inĩ gĩa Central tondũ no rĩo rĩtarĩ maĩ ma cumbĩ. Rĩkoragwo na makĩria ma nguo 800 iria ciumagĩra kũrĩa nyeki mathaa ma ũtukũ. No rĩgucagĩrĩria makĩria ma mĩthemba 40 ya nyoni ngũrani, itũmi iria arĩa marũgamagĩrĩra marĩa matũrigicĩirie marũgamĩtie makĩenda waki ũcio rũgamio o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.